Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthenya ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ glaucoma. Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital niwe ũratũrorera ũhoro ũyũ. Nĩ thengio Wambui nĩ ũndũ wa kanya gaka wahe nĩguo twarĩrie mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo glaucoma. Glaucoma na rĩtwa rĩngĩ nĩ pressure ya ritho. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa pressure ya ritho rĩ, ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩtũma maitho maku more na more kaimana ũndũ matagacoka kuona rĩngĩ. Na koguo rĩrĩa mũndũ agĩa na pressure ya ritho nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na ihenya mũno nĩguo ritho rĩake rĩtikae kũra. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa pressure ya ritho rĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Tũtiraria ũhoro wa pressure ya mwĩrĩ. Ĩno nĩ pressure ya ritho rĩrĩa rĩenyewe. Ũngĩrora ritho rĩa mũndũ komo kau kanini karĩo na hau thĩinĩ rĩ, he tũmaĩ tũthondekagĩrwo na hau, tũgoka tũkagerera komainĩ kau kanini, tũgoka ritho haha mbere, tũgacoka tũgatonya thĩinĩ, gũcoka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Angĩkorwo maĩ macio marathondekwo ũguo magĩcoka mwĩrĩ-inĩ, nĩ makoraga njĩra cia gũcokia maĩ macio mwĩrĩ-inĩ ciĩhingĩku rĩ, maĩ macio mathiaga makĩongererekaga thĩinĩ wa ritho. Na rĩrĩa mathi mongererekete rĩ, mathiaga mahihinyĩte tũnyama tũrĩa tũnini mũno tũrĩa tuororo mũno thĩinĩ wa ritho ta optic nerve. Na optic nerve yahihinywo mũno rĩ, nĩ gũthiĩ thiaga ĩkuĩte. Na yakua rĩ, ndĩngĩhota gũkua ndũmĩrĩri kuma ritho gũtwara thĩinĩ wa hakiri, na mũndũ ũcio nĩ akorwo atete ritho rĩake. Mũndũ ũcio wĩna pressure ya ritho nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteng'era mũno thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ kuona ndagĩtarĩ wa maitho, tondũ pressure yake no ĩheo ndawa nethire nenyihe, kana mũndũ no athĩnjwo, na kana mũndũ no athondekwo kũgirĩrĩria ritho rĩake rĩtikore. Ririkana kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Na angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 40, nĩ wega ũgathiaga gũthimwo pressure ya ritho ũrĩa igana o mwaka rita rĩmwe, tondũ amwe nĩ magĩaga pressure na matarĩ na dalili. Ngai akwende na akũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe. Njĩtagwo Ndagĩtarĩ Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, Ngai akũrathime. Nwaigua na he bata gũkorwo ũgĩthera. Niĩ ndamakona kũigua atĩ nginya gatone ka maĩ na kana ngirathi imwe ya maĩ na gwĩthambaga mbica rũcinĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera glaucoma. Atĩ gĩkono kĩrehe ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa maitho ndũkĩmenyerere, ikara wĩ mũtheru. Ona nĩ twĩragwo cleanliness is secondliness to godliness. Ona nginya thĩinĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ no kũrabatarania gũthera. Ona mũgeni angĩgĩũka gwaku rĩ, no ũrenda gũkora gwaku kwĩna gĩko na ikare na nyue cai. Thera nĩgetha ũthere nginya ngoro, ũthere meciria, no ũthere nginya thĩinĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.